O rũcinĩ ruoro rũgĩtema, moigaga gũtirĩ ngware ĩrĩ mbico, mĩhang'o yao ya o mũthenya ĩkĩanjia na ũtheru wa mũciĩ, kũruga na kũrora mahiũ mbere ya maigĩrĩire thururu cia nde, meharĩirie kũrika irima-inĩ na gũcoka kumĩra na ũhotani wa umithio ũrĩa metaga thahabu yao. Rũcinĩ twambaga kũruta tũmawĩra twa mũciĩ, okorwo nĩ ta gũkama, nĩtũgũkama, gũthambia indo, gũthambia nyũmba, yani kũharĩria mũciĩ, na tũgatigĩra ciana tũirio twa kũrĩa ranji, ona ithuĩ tũkerugĩra hau, twathiĩ wĩra tuoka twakũrĩa, rĩu nĩ hĩndĩ twarĩkia mawĩra ma gũkũ rĩu tũgathiĩ irima-inĩ. Aya, gĩkĩ nakĩo ndĩrenja thaa ici, tũrenja onake, no he my sister in law arakenirio nĩ ũhoro ũcio, arauga no atũteithĩrĩrie onake. Aya maugaga ciakorire wacu mũgũnda itiamũkorire toro, na hatarĩ nganja kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Wona makinya haha, Bilha Waithera na mwarĩ wa nyina Esther Wangari marikaga kĩbarũa-inĩ gĩkĩ, ũmwe arĩ irima na ũcio ũngĩ na ndoo na mũkwa, eharĩirie kũgucia tĩri, hinya wa icoka ciao igĩaga thiritũ na theci na gĩciko, manyitanĩire gũtukũra kĩbarũa kĩrĩa niĩ nawe tũiraga nĩ kĩa arũme. Ngumo nene ya wĩra wao yatambire ta mwaki wa gĩthaka kĩnũngi na nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na kuona gĩatumia gĩtĩkagio kĩarara, aingĩ maninaga nganja meyonera na maitho wĩra ũrĩa marutaga. Ũhoro ũyũ nĩ ũticaga andũ, nĩ maticaga mũno, tondũ rĩngĩ ona nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ akũrie, he nĩwe, kamwĩra ĩ nĩ niĩ, nĩ ngwenda gũka kuona, ũkĩingĩra kĩoro kĩu no kiuma no kĩenja, nĩgetha njĩte aingĩ matiĩtĩkagia. Ũyũ mũirĩtu wakwa rĩ, nĩwe wanjũririe, akĩnjũria nĩ ũrona Bilha TikTok, ngĩkĩmera ndimonete no nĩ ngũkĩrora, nĩ ndakĩrorire na ngĩkĩrorera, na ngĩkĩona nĩ mararuta wĩra mwega mũno. Nĩ ndonaga tarĩ itherũ marĩ narĩo, na ngĩmoria kana marĩ serious kũruta wĩra ũcio kana nĩ mekũruta, na makĩnjĩra nĩ mekũruta. Koguo ndarĩ na wagagu kwĩ-imagine atĩ nĩ mũirĩtu ũkũingĩra irima na nĩ ũkũringa ihiga rĩu atĩ atuĩke atĩ nĩ ekũruta tĩri ũcio. Na kuona gũtirĩ werũ ũtarĩ hiti, no magũmagĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte wĩra-inĩ wao, ĩndĩ nĩ mahotaga kũhiũrania namo, magĩikia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ na makĩria airĩtu kwaga gũcagũra mawĩra. Ndirĩ ndaikara ũguo ngeciria atĩ no nyenje irima rĩa kĩoro, no nĩ tuomĩrĩirie na tũkĩenja na kũgiginyana na kũmĩrwo na kĩ gĩothe. Gũtirĩ wĩra mũritũ mũndũ wendete, tondũ ona rĩu rĩrĩa wathi wathũkũma mbeca ciaku wakorwo wĩna cio rĩ, itimataga atĩ ũcithũkũmire ha. Mũndũ ndakene mene uge atĩ ndingĩhota ũũ ndingĩhota ũũ, ũndũ no kuoya ikinya ũkageria, na kũmageria nĩmo mahota. Wĩra nĩ wĩra o wothe, bata nĩ ũrĩingĩria mbeca mũhuko, nĩ ũrahota kũrera ciana ciaku wega. Wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũtũmĩte airĩtu aya atatũ kũrika wĩra-inĩ ũrĩa wonekaga ũrĩ wa arũme, na kuona nĩ mahotaga kwĩyonera kĩng'otore mũico wa mũthenya, maugĩte gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ũngĩtũma manoge kana macoke na thutha, kuona gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩnũngi, kaũntĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia.